So karibuni sana thĩinĩ wa Barũthi wa Thayũ TV, na nĩ mũgũkĩnja kana nĩ mũranjigua wega tũtanambĩrĩria kana tũkĩambĩrĩria. Karibuni sana gũkũ gwa Barũthi wa Thayũ TV. Ĩni, so karibuni sana, karibuni karibuni sana gũkũ thĩinĩ wa Barũthi wa Thayũ TV. Yes, okay, so welcome, nĩgetha tũhote gũgĩteretanga maũndũ maigana ũna. Of course tũtikĩrĩgaine gũkũ kwa Hiram, na mũthenya ũmũthĩ mũthenya special mũno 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 makĩria, tondũ harĩ na ndeto njega ĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na koguo nĩ twagũkaribisha we ũtwĩroragĩra, we ũtũbuataga, we ũtũrũmagĩrĩra. Ĩni, no ũtwĩre harĩa ũrĩ we ũratwĩrorera, nĩgetha ona tũgĩgũtambũre. Yes, so we ũroka, karibu sana, no twĩre harĩa ũrĩ nĩgetha tũgĩgũtambũre na tũgĩkwĩra kĩu kĩgeni tuoka nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Ũngĩkorwo nĩ ũratuona, twĩre hi. Yes, nĩgetha tũkorwo tũgĩgũtambũra o haha. Yes, so we ũratwĩrorera, twĩre wĩtagwo atĩa na tũkorwo tũgĩgũtambũra right away. No twĩre kana nĩ ũratũigua, nĩgetha tũtanambĩrĩria at least tũkorwo tũkĩmenya twĩ sawa sawa. Alright, so ndiramenya kana twĩ sawa. Njetereire mũnjĩre kana twĩ sawa tũtanambĩrĩria. Ithuothe nĩtwagĩrĩirwo nĩ thauti mũno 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 makĩria. Tũgũkĩhoka ũmũthĩ thauti nĩ gũkorwo ĩ njega. Yes, so angĩkorwo wĩ hau, twĩre wĩtagwo atĩa, no twĩre thauti ĩhana atĩa. Esther Ngunjiri nĩ atwĩra iko sawa kabisa. Thank you so much, Esther Ngunjiri. Ũngĩ wĩ hau no atwĩre ũrĩa tũraiguĩkana, nĩgetha tũhote kwambĩrĩria. So if you okay, kama tuko sawa, no tũhote kwambĩrĩria na nĩgetha tũgĩkwĩra kĩrĩa twagĩra gũkũ. Yes, mũthenya wa ũmũthĩ. Yes, Wambo Edna iko chonjo. Thank you so much, Wambo Edna. Caroline Wanjiru, nasikika vizuri kabisa, Farodhi. Thank you so much. Mũndũ ũngĩ, at least andũ atano moigĩte twĩ sawa. Ga tũ confirm mũndũ wa mabũrũri tofauti. Akorwo wĩ Kenya twĩre, akorwo wĩ Germany, Australia, UK, US, kũrĩa Italy, Turkey, Greece, Burundi, Djibouti, kũrĩa guothe ũrĩ, ũngĩtwĩra twĩ sawa no kwambia. Grace Njoroge iga iko sawa kabisa. Thank you so much. Mary Jabi, ah, Muhesh. Kana nĩ Mary Jambi ũrĩkũ? Mary Jambi nĩ aingĩ gũkũ. He mweci ũngĩ mũrata witũ wĩtagwo Mary Njambi. Anyway, ũyũ kũrĩa diaspora. Thank you so much, Mary Jambi wa kũrĩa diaspora. Thank you so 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 much. Na karibu sana thĩinĩ wa Barũthi wa Thayũ TV. Ĩ nĩ harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa thĩ, gũkũ Kenya na diaspora, yũke ngeithi citũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na ũgĩũke tũteretange hwaĩ-inĩ ũyũ. Yes, twĩna maũndũ maigana ũna tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia. Jane wa wĩra, kwerwo atĩa? Jane wa wĩra onake nĩoka, na ndĩra hope nyamũ yakwa ĩ sawa. Rafael Kemari, asante, rĩga twĩ sawa. Ah, very good, asante sana. God bless you so much. Lois John nĩoka. Ah, Elizabeth Mugo nĩoka. Thank you so much. Kwĩciria tuko sawa, so we can go ahead. Twambe tũgeithio nĩ mũndũ gwĩtwo Hiram. Yes. Ah, nĩ ndamũgeithia mũno mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ Live TV. Ndĩmwĩre ithuĩ tũrĩ ega biũ, tũtirĩ na ũru, no kũhorera tũhoreire haha hamwe na Mwathani, hamwe na bamĩrĩ yakwa. Ngahope mwĩroreri we nĩ ũrenderea wega, na ngahope Ngai nĩ akũmenyereire o wega. Wa mbere ithuĩ tũtirĩ na ũru, no gũkena makĩria. Amba ũhorere kidogo. Ndĩrona mwana ũyũ wakwa maũndũ.